Ati polisi anafanya nini? TikTok. Polisi yako live TikTok. So guys, tuko hapa Ruiru River hapa tu chini ya highway Thika Road. Hapa kuna mwili imetupwa hapo. Na mwili imetupwa hapa na nikiora akiona ginya kwina borithi haria. Inasemekana ni kwina thigari haria ni makinyire negetha makorwo makiruta mwiri. Taugo rakiona reke nguonie wega hau urona hena thigari makinyire negetha makorwo makiruta mwiri. Na tuya negetha tukorwo tugikumenyithia maundu mothe maria makuhanika haha na angikorwo ginya mwiri ucio ni ukumenyeka ni wao tukumurehera tukumu update maundu maya mothe maria marakihanika. Princess inasemekana ni ya Jama Wanduthi, wacha tuta confirm ndio wanatoa hiyo mwili. Amevaa jezi ya Arsenal. Unaona kama ni reflector, ni jezi ya Arsenal amedu. Haya. Ni fan wa Arsenal? Jezi ya Arsenal yawe hiyo ndo amevaa. Haya. So tutawaonyesha vile kunaendelea. Karibuni sana. Share the live guys. Ndio tumeingia. Ndio tumeingia tuone vile itakuwa hapa. The full video utaipata pale YouTube ya Castro Media. Wothi hau Castro Media. Na video tuwekera hau rĩrĩa tukinyire huko. Kuna video tumeweka hapo ya time tulifika. So unaweza enda hapo Castro Media uconfirm, lakini hapa tutakuonyesha wakitoa mwili. Kuna askari wako hapo, unaona? Yeah. As you can see. Atajaribu. The reason why tumesimama hapa, kuna msongamano pale sana na hapo pengine ni mtoni. So tunangoja wakianza process ya kutoa, we will make sure we show you guys. Kwa hivyo stay tuned. Tutahakikisha tumekuonyesha. Hapa ni Ruiru, Rachel Charles. Ngoja ngona ito Omolo. Word yake inasoma. Hadi idea yako nayo? Hizo gazeti pale chini. Haya. So hapa ni Ruiru. Hapa ni Ruiru. Kwa hii bridge ya Ruiru, hapa hii Ruiru River. Naona hapa ni kwa barabara, hapo ni Thika Road. Hapo ni Thika Road. So tuko kwa bridge chini. Hapa penye wamesimama hapa ni Thika Road. So hapo kwa pale ndio mwili ilionekana. Let me zoom for you guys. But imesongeshwa iko hii side ya kando, but tutajaribu kuwaonyesha. Unaona hapo? Hapo kwa hizi mawe hapo. Hizi ni mawe. So hapo ndio hiyo mwili ilikuwa. So hakuna mtu anajua what happened,
barabara ilikuwa imefungwa, so watu wenye wanatumia Thika Road kuna jam sana. Unaweza tafuta another alternative. Barabara ilikuwa imefungwa. So as you can see tunangoja hiyo process ya kutoa hiyo mwili hapo. Tunangoja hiyo process yawa. So mnaweza share live, mnaweza share at least tukiwa update kemo update yore maundu mahana haha mwena wa Ruiru. Icio ni borithi urakiona hau, naona those are police officers wamefika ndio wakwe, kajaribu kukaribia kidogo. Jaribu karibia tuone. Yes, mambo? Kwa fiti? Sasa tujaribu kukaribia. So as you can see, tuone. Hudson, unapata hiyo view? Hudson? Unapata hiyo view? Acha nini? Hiyo mwili ndio inanuka hivyo? Yes. Kaile tukawajira. Ndio mama ni jamaa, hatuja confirm, but tuta confirm tu. We shall confirm. Tuta confirm tu. Na wanirere hanini. Ngoja, eterera hanini. Eterera. Ndio kwa baguli. Na tutagira wira guku Ruiru. Na guha twaikara hatonekete andu igaha barabara kana Ruiru. Ruiru turore thirikari batire. Turore na indo ria da tondu ngihoteka katandu ayo da baruganitie mawira mao mone ta mundu mto wao orire haha riu ni twa gitumite tuke haha tumukonfamu tuone o akuite na njira ihana tati na iyo tuhoye DCI ya guku makoro magikorwo makirora maundu mumenyire atehera mundu haha ni kuonwo onduo ni andu andu mambiriria gukinyanĩria So as you can see guys, taugo murakiona ni hindi mwiri urakirutwo. Aya. Wakija wale wamepita Toka.
ndikumũrohera mbica ĩyo nĩ ũndũ wa community guidelines. Nĩ mũrakĩona nĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme, nĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme ũguo mwakĩona. Tupatane YouTube, tupatane YouTube. Naomba nipande huko juu. Chunga usinipige. So mwĩrĩ ũcio nĩ wagĩtonyio hau toguo ũrakĩona mwĩroreri. Mwĩrĩ ũcio nĩ watonyio hau. As you can see, na bara ya Thika Road nĩ kũhingĩtwo toguo ũrakĩona. Mwĩrĩ nĩ watuĩka wa kweherio toguo wakĩona. Mwĩrĩ nĩ watuĩka wa kweherio. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Ũguo nĩguo maũndũ mahana mwĩroreri. This is Thika Road. Angĩkorwo ũrahũthĩra Thika Road ihinda rĩrĩ, etha njĩra alternative tondũ nĩ kũhingĩtwo. Ya. Yes, gatho cia mwanya muno muri wa Paxson TV ni imwe kwa imwe kuma gukundu gutikaine ta Ruiru guku ni gwa Kairo haha Roi-ini kuria gwakirikia kuonekana mwiri wa mwanake uria gurikitie ukorwo wateo haha handu akikaine ta Roi-ini ruru na nikira akiona aikari maruganite na kana hithukiri maruganite haha uguo ni tondu ni mathiete na mbere kurarakwo ni ndeto ikoretwo githii na mbere buruni witu wa Kenya anake ukorwo makionekana kamiri ya anake kana ya nginya airetu gukorwo ikioneka itetwo kundu gutiganite na rucio riu ni mwanake umwe wakorwo agithii uguo ndari gutiri kuramenyeka aikarite hau Roi-ini kuma ri no ndu makorwo makiuga ati kuringana na uria ariguka nginya akithunga ni aroneka taikarite thiku cigana ona na macio no mamwe maria macio no mawoni mamwe maria toko tugitarĩrio ni koguo ndikana wewe kana kaundu ngina tondu wi haha uguo. Kwa majina naitwa Lasha Paul na mimi ni mkazi wa Kairo na mimi ni mwenyeji area na huyo tuliweza kuona huyo mwili kusema kweli hatujui nini limetendekea, lakini ni jambo la kuhuzunisha sana kwa sababu kuona vijana wanapotea katika hiyo hali si hali nzuri sana. So kwetu sisi kama wana kijiji wa Kairo tunahuzunika sana na tunatumai labda sheria ama serikali itaweza kuchukua sheria mkononi mwao waweze kutusaidia. So wewe ungependa kuambia serikali ya Ruto aje, kwa sababu nowadays kumekuwa kufanyika vifo vijana wa milia vijana inapatikana kama imetupwa kwa mito, imepatikana kwa msitu. Ungependa kusema aje? Okay, mimi ningependa kusema kama unajua Rais Ruto alisema hiyo mambo ya abduction na kama alisema na yeye ndio kiongozi mkuu wa jiji letu la taifa la Kenya, ni ya kwamba kama amesema kitu wasikie na waweze kufuatilia hizo, kwa sababu kama waweze wakasikiza rais, nani mwingine wataweza kusikiza? Sasa thank you very much. Uguo mundu bakihana mwiroreri no tuguthi na mbere kwarani na ikaria guku uguo no kwa ndagika no Kenya bendigire hau uguo arania ngaitu gaka niko ndire mwiri ugikuruma no nyu twari hanini sasa ndera ugaria ibe no we mwanake kwariti haha uguo ni ndika abariryo riki by the way ario riki tondu uyu arauga ati nake au mamwe waria makorirwo makiona mwiri ucio na ni huka arutaga wira wa kwendia nduiti tuyendagia nduiti tugeithia haha uguo no nyitero uguo na nduiti icio macio ni hari uguo endagia nduiti ni kwituka tugeithia hari twene bitagwo ati. Yes, muthikiriria uria uranyona ni hamaretwa Jethro David kana Hosea Kaura ni muikari wa haha Kariobangi no indi ni gukoretwo ngihatukira haha tukoretwo ngihuka wira uyu guko makari-ini
na rĩrĩa tũkinyire haha Ruiru Bridge-inĩ rũĩ-inĩ twarĩo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kĩrĩa kĩracũngĩrĩria kĩrĩa kĩngĩ nĩguo ũkorio ũgĩcuka ngari na ihenya nĩguo ũmenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ kũrĩa tuonire kĩndũ kĩhatĩte rũĩ-inĩ harĩa gĩberethi-inĩ rũĩ-inĩ harĩa tũgũkorwo tũgĩkuonia ndagĩka itarĩ kũraihu nĩkĩo tũthire tuona kĩndũ kĩhatĩte twĩyũria nĩkĩ tuona tarĩ mwĩrĩ wa mũndũ hatĩte tweciria kuoya ihiga tũikie tũhatũre kĩnyamũ kĩu nĩguo kĩtherere nĩguo gĩthereire tũcokire kwamenya nĩ mwĩrĩ wa mũndũ waikĩtio ihinda rĩkĩrĩ kũnene nĩ mũikaru mwĩrĩ nĩ mũikaru maĩ-inĩ na nĩ ũnyuagĩte maĩ nĩguo ũkorio warutwo mũthenya ũmũthĩ na nĩkĩo tũria nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ kwĩ mbeũ thĩ kana nĩ mĩtũrĩre mĩritũ tũrakorwo mĩtũrĩre nĩ mĩritũ Oike andũ nĩ mareciria kwĩyũra andũ nĩ mareciria kwĩruta mwe ĩthutia tũramenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie kĩrĩa kĩngĩ na tũtiramenya mwĩrĩ ũcio ũroragirwo nĩkĩ sawa na watũra wewe gũtabĩra kwendia thwiti ũũ nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga hũkagĩra makari-inĩ na nĩguo wĩra ũrĩa ndĩagĩra na nĩho irio ciakwa ciumaga na nĩkĩo nyũmĩkorire wĩra kĩrĩa kĩu kĩhanĩkĩte kao nĩkĩo tũkoyo mwĩrĩ ũcio ũgĩthiĩ na mbere kĩrĩa sawa nĩ tũkĩrĩkĩrĩria na kĩhena namba yaku baithe mũndũ ũngĩenda gũkũmũthithia tiguo hena namba harĩa namba yakwa ya thimũ nĩ 07 19 36 24 01 07 19 36 24 01 kana tiru namba by kusa tiru namba 99 63 191 tiru namba ni 99 63 191 nditwe mũruta Hosea Kahũra ndakira bagire yaku baithe no nĩkĩendaga heane namba yake nĩmũkĩrona arutaga wĩra wa kwendia thwiti na twega baithe bũrũri witũ tũmũikaruga kana mona bagi ĩrĩa arendia nayo baithe na bagi maku 500 namba ĩyo aheana reke tũmũikirie kĩndũ mũndũ wĩna ciringi yake baithe tondũ nĩatũtharĩria tigua tũrũgano tũgũkĩte kuoya no nĩ ndahutio tondũ nake nakinya bagi ĩrĩa enayo no nyende baptism mũikirie kĩndũ tondũ nĩakorwo bado agĩtũtarĩria wega koguo maũndũ ti mega gũkũ bũrũri-inĩ arĩa me nja wa bũrũri koguo gũkũ sio mambo tumekauka sana na thirikari ũgacoka kuona ciĩko ta icio cigakorwo cikĩhanĩka koguo tũguo tũkĩarĩria nĩyo namba yaku ya mpesa tiguo na nĩamenya nĩmegũikĩria kĩndũ ndiĩ no ndũngĩ kuongerera niĩ njĩtagwo Paxson Cikawagunya handũ-inĩ ya Castro Media twĩna mũndũ ũngĩ ũkĩnĩte ta Chimamoto Media twĩna Victoria twĩna mũndũ wĩtagwo Kũrũria twĩna mũndũ wĩtagwo Kikuyu Star TV Jeff Mũrũri othe Kikuyu Online Media othe me haha ũguo handũ-inĩ ya Paxson TV maũndũ mũndũ ũkĩũkaine ta Ruiru gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Paxson Cikawagunya.